kiare kia dagi ya dhaa kana wanda geraga modu kia dagi ya ku aririreho ushoke wegune na maithori make mwaka ine wa girigire na mirogo ire na igire dithemba hero kana rwa hujire muno nenda ine cia ukinyaniria hamwe na mainstream neo tv ine hebu ndo twarehirwo hari tafarira yetagwo kia dagi ya dhaa na mwire tu ucio ni acokete agatuma tuhikuke maitho na njira ingi tukeuria atiri hihi kiare kia ndege atha theini watabarĩra itũ ya mũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũthiĩte tũkahungura ng'ongo na ng'ongo tũkoya kahinda ka mĩeri makĩria ya ĩtano tũgĩtuĩria ũhoro wa kia nde gĩa tha he rũgano rwĩ haha na nĩ rũtũmĩte tũkorwo tũgĩtũngio mĩkana mĩũrũ mũno gũkorwo tũkĩũmemerekia ĩno nĩ tabarĩra itũ ya mũrĩka na no nyende ũnyitane na ithuĩ ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ rwa kĩeha reke tũmũnyite ũgeni nĩgetha tũthikĩrĩrie kĩrĩro gĩake tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ megiĩ rũgano rũrũ ririkana rũgano rũrũ tũraria ũhoro wa mwaka kĩndũ mĩaka ĩrĩ-inĩ mĩhĩtũku wĩ mwega ndĩ mwega mũno okay. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mary Magdalene Wanjiru. Kwa gravo rimani ni he? Kwa marĩtwa njĩtagwo Mary Magdalene Wanjiru. Kuma Gatundu North. Okay. Na ndũgũ gĩkinya Gatundu. Mm-hmm. Arĩa manjũĩ kana manyonete mbere-inĩ. Mm-hmm. No mamenye harĩa tũgĩte tũikaraga. Ona ni ngũkuona rĩ. Ona ni ndakutiĩ ndakuona. Ona ni ndakuonete. Na ndaikuonire TV-inĩ. Kwa niki wakita TV ni niki wakinjiri ya TV ni hino utra yes, yes. Mm-hmm. Nida kinjiri ya TV ni kudu nida inaka mudu ga atia kaishu ka gathina kudu nido kete Kenya Madiko uh-huh. Na my brother uh-huh. Na do kete only for 3 weeks na nido kete na mwana na rulu kana rulu ratu heri ni rule wa heya ni TV ni yes okay no rulu to koroto tigoti da tuge tukiaje mu no wo ni tugoti na tinia no kwenda kujitika ni andu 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 awe di wega tondu ni ingi aria ma jiguire tha na makiona ma ndithiririe ni kindu ingi enda mamenye ni ati si ati thekire na nginya umuthi uyu ni kuihitha twihithite na kuhiana ta maundu ma thukire zaidi mwagu teithika niki ndatigirira nginya besha nginya okay, kwa kora go we Saturday. Kwa kora wale hago Saturday. Kwa ile Sunday, Saturday na Sunday. Lo wanalo kura kora go ndia. Na wiki utaithika niki? Na wiki ya bere manya ni rie ginya Wednesday. Ginya Wednesday. Yes. Wa utaithika niki? Da utaithika tondu na ni dira nyita niki gya tumire diga teithike. Tondu andu aria ni ndamethire, ni ile ndimethaga. No ma kaji kaniria ta mufira. Da horera wa boy, wa boy akajikia kuingira. Okay. Waboi ne mwezi wa mboi waboi andu aria okoro kwina mudu wonire ushuhuda wakwa tondu ni nginya ni detiro kanitha ini ngarute ushuhuda waboi wa ishumo ari hau mbere na ni haya ni tushoke thutha ni woka na ni washagithio niguo waga kuona besha atia na ritwa ria fegi besha ari ciikira wo yari ritwa riaku yes yari ritwa riakwa no account iyo yari yakwa yari yao wait account dia ya yani urageri kugata ritwa ria riri aku mia isu yes personally yes mary mary fegitibe asa what happened todo ri moka matiajerete horo wa account go corona account no sio woka mokire on Friday Pastor Ben no kire na Hiram na waboi wa ishongo okay. Na usio gitoe no todo mokete andu ri agushukirie na moka ni majuririe uhoro wa kiege niwe wajuririe uhoro wa account kana dena yo na ngimwira asa akinjira gutire na dena we oya karatathi na karamu nyandikire namba yaku uhoro ina pesa hau hagi ni tukumenya ugu tugwika okay koho nake ugu athire riu hau ni gundukaga kuona badae ni donire hari na pay bill na hari na ritwa ria kwa thimiri no account yo tini yari yakwa na hindi yari na account so account yako yako yenye ilikuwa imewekwa kwa screen TV ni hapana haikuwa yangu mimi nilifa walikuwa wameniambia on Monday niende Thika nifungue account yangu hiyo account nikishafungua zile pesa zitakuwa for that time zimeingia kwa ile account watazi forward kwa simu yangu alafu flow iendelee ku flow ikiende na mbele na kuingia account na wangebadilisha aje na number already on air
ni nego maji ndire ru ni hau dingimenya no maji rite we wahigura county ge ru hau nego besa siria shikugirete ni undu waku to gocikia thimoine yaku arafu ru siria shigotida shigoti na mbere guikio ni andu wa wedi wega si ru shirigiraga account ye wahigu ye wahigura na ni ndagire nginya meka na ngihigura account on Monday that is on Monday maru akenya wedi wega maru tire Saturday na Sunday Monday dare de kana ngihigura account ngihurira waboi thimu ogu ajirite ucio ru waboi ucio waboi Miriam waboi ucio ngihigura account ndahigura account ni damu hurire thimu na ngimwira waboi ni de kogo mwajire mutigike ogu ni ngi mugite ni mugika waboi akinjira ndagite chache ni draft hurira thimu ahurira ndire hau theka ni gwakinjira ciro ugu ri erwo ithe wedi wakwa toko haisha dege joke we wedi waku we ni uteithike ithe tugo ajire ngimwira ye akinjira sawa muga gutito muhaka tweke ugwo we weterere ni tuga ni magwikira everything ni makuri ha tigiti ithe tofata koro na tigiti mehuko na shopping ya gucoka ngimira ye kogwo we no aba weherio riri mbeca ru citikure ho account ni yaku hau no aba weherio na yes okay ni hari na namba ya thimo namba yo nayo yari ya yari yaku yari yako okay namba yo yari yako mbeca ni sigiraga no anytime tuonagio tv ni kipindi gigithira ogwo ni ndakoragwo horirwo thimo ngorio mbeca sigira cigana na ni ngamera o wega tondu ndiramenya ni gutheithio ndirateithio ngamera ni mbeca cigana sigira o hau hau ngerwo tutumire kina no mundu wahuraga thimo iyo ari wabo Yeni ahuraga ndiko na kagira besa ciria njagirwo gutuma Geke kiare kiada kiadege atha yakuririrwo kana kiare kiade ya uteithia uri urehete kiade kiu Kiu tukiuria bora ri tugithina mbere foti ko kiuria Riu ri besa ni wetio na obecha o yoka TV ni wahuragirwo thimu cionaga cigana Hihi no kona na kiria statement yore besa si igagira no besa si umaga ni rona ni nginya dina cio winayo dina yo haha we ni jokaga tukiara na ma na twendaga hindi ciothe tukiaria tugakorwo na wira haha hena mawira na ino ne merigana iyo aganita meri tano kanena ndarutithitie kuma hindi iria mokire mucii nginya kahinda kau riria matigire kunyonania tv ini nginya mweri ucio watigire kuonania tv ini ri yari hindi iyo twarutire ushuhuda Sunday iyo twarutire 19th March nuwoka wa utaginya ushuhuda kanitha na hindi iyo ndarutire ushuhuda ni uteithikite tondu wauta ushuhuda we acha ndiatithikite ni kanitha iriku wathiite haha JCM ehetagwo JCM haha roiro bypass ere ahi ahingurire na hindi iyo twakire kuruta ushuhuda niguo mahinguraga kanitha kau na tukiruta ushuhuda ushuhuda no Pastor Ben niwe wanjirie ti ati nie ni ndaririe gukuga thengio tondu ambire akinjuka mbere niwe wanjirie agiutaga na miario yes agikorwo ni auga ni mekire everything ni mekite kila kindu riu kiria gitigarite no visa no visa kutigarite yarima ukoshi warima acha utiane kindu kiarima tondu nginya kahinda kau ni ndethete wa mbuingi muiga tutire na irio riu ri na turi ya hoti wa mbuiyo etagwo atia wa mbui wa icio na to Dera tuthi turorete kuihenya mundu tutikihota kuthi through maratathi maya mothe ni maingi murori utoro wakionera ndirenda tuthi iratathi rimwe kwa rimwe maria tukuhota haya haha ri hahe na mweri 2023 mweri wa keri 6 tondu 18 ni 6 6 16 ko ni dinashara na dagika 16 ni watumire tondu irauga we ni watumite ni watumire mira michungu shiringi ngiri 10 na magana meri yahota gukorwo niguo niguo tondu nidetha guthimuini getio ugetio besa haya ndera tuthi na mbere hena oringi haha bado Miriam Ichung'o nwa mwikire shiringi ngiri imwe kwi mweri ithatu mweri 19 nocio niguo mweri wathiite kuruta ushuhuda ici ari ciake watuma karehagia ushuhuda ona hindi iyo matiarutire ngiri imwe tondu ndarikia ushuhuda ona ndiaikarire thi haya o mweri icio mweri ithatu mweri wa gatatu mweri kenda ri 2023 ri ni watumiire Hiram Gitimu ni the same day shiringi ngiri 15 na magana meri na tutini ona dance tumire ni ometumire karikia ushuhuda
before to date number rei adwa mahota ta access mpesa yako todo wa boini ari na pin yakwa au ni na pin yakwa ta ni ajitetie rere twathire todo biko on Sunday ile tutionanilia Saturday Sunday wa boini ajitetie twagiru gukorana town theka ati todo bazua mwirani agiru gutukugurira thimu na chikire shopping atugurira ile todo tutiari na idio na hede yo niho twingira safari kwa mwabu ya gurire thimu hi hau niho agire access ya kila kedo todo ajirire ene aradithia go set thimu iyo jero adithia go set todo ni amiwe niyo ikuhoro wa thimu muno ni akudithia go set o riwe duo ikuhoro wa thimu yes ye niwe uyi yes arafu ni akudithia go set thimu na bado riu arihe todo tuge ni deshiragia marajita theka mangurire shopping na besa siria tokoro shigirete Equity na mangurire thimu na besa cia Equity ni deshiragia uguo no dakorire mpesa iyo no iyo medaga ku access kwa nona wabu ye ena thimu ni ajetirie pin akijira shirudi jana pin na nodo ni to ni atumite ngai kwa free nake ni no pin da heanire akireha thimu na tukiuma hau besha iria nyabe kureke besha iria wagoro nacio shopping ire ni besha iria wale nacio thimu ine gutire handu fegi yokira asa gutire handu fegi yokirite na nie deshiragia turacemanya na wabu nigeta magurire o besha siria shikiraga mwe no yoke so besha sia kwa shopping ni besha sio desia dimu ni sia dimu yako ona ni ari hire kinya na tini dari hire supermarket na hundi hawa nani ile bado ni kwa ari bado na aradha kana dimu hau aki aki control dimu ya ari dani huwa kahe ya respond message gira darahe kwa wadiyo ona ni kie kaka dimu ni yo na ni asho kire kinya ke higo na WhatsApp GB na WhatsApp GB yo ene kuwete maudu maiki muno no gimenya ni ndamenya WhatsApp yo ahigurire kindu gitari kiega gya kuhigurira tondu tatha ici kina maundu maingi muno no ni matire ho tondu ndire ho wata o GB sikihigo ya hindu wa okay ni tuke hira mure hira mu amutumira 15 ni ciake metumira bia ciake 15 jio eto ndu ni ndarutigo kuma kanitha ini hede ya ushuda ngitwaro na thutha no share marutire 17 around 17 warutwa kanitha ini yes watoro na thutha ngiona nie ni wabo ida afuataga ngi realize tuge hira mebere ya wabui ngitwaro na ko ni ndu mafagite witwo ukeo ni ane pesa haya ndera tuthi tuhute tondore Saturday utuko e wabui ni ahurire thimu no ndanjirire njiki akinjira no ndukamake tondu rucio ni muroka ushuhuda e ni woka kurehe mbeca nigetha riri hiram one ni ma tutirahenania mbeca ciria cingirite okay kogo nona nikio wabo ita mwikirie besa Saturday that Saturday day ikirie igire tondu rucio mwe kanitha ini ni muroka e reke okay alikuwa nataka verify in fact to how do that ni majuririe kana dina apere ya bank statement tondu medaganga ku verify wega uhoro wa bank statement na ni gimera ni bado dihigore mpesa bank mpesa statement ikirie account that app that an app is that app sure ni omeda wa igote fegire ko yare Equity yare Equity no to how we meda ako na kana dina iyo app ya mpesa Mpesa. Yes. Okay. Nigetha ma control no nigira wabu ni ndi mihigurite na toko bado meka. No wabu ishungu yo ri niwe mokite na bazu kana. Yes. Niwe warehire bazu ni amejire ni amarehire ni ndo story yakwa. Ugo ndugite wabu ni twamenyanite ania before mwaka ta mwaka muhituku kana at least more than 8 months to amenye tena wabui kwa ni ajiraga ni arajethera ndo mudu wa wedi mwe kore agendeithiria okay kwa riria anyitanire na bazu ni ahurire thimu na kejira mam mi nimeshika hata mtu mzuri zaidi kwa hivyo history yako utasaidi na kejira ndi na bazu ungemuria seriously ya kejira ina ni maneno kile na bazu haya mweli yemwe mweli January twathina matathira maikarete January mweli thate ri goja tha thita cio tukune watumire mbeca watumire ciringi ngiri thate kuri o Miriam icungu uyu kana Monday itu ya not Monday eruga date 1 mweri thate 30,000 tha thita cio tuku ni tha ithano 23 eti tha ithano 23 toko ni tha ithano cio tuku no ikoro not you digiririkana tondu nginya mbeca cia ciumite ni nyingi kwena ciria urona ni thitu mutumire na kwena iria tokoro ti thitu mutumire haya mweri igire mweri kenda mweri wa keri o Miriam muoyo ri ni ari civire shiringi 16 kuma nyanya isiyo share ne ni dam ajerire ena thina wa wira wake kana no ndimuteithie kugura microphone microphone ya ya kuruta wira wake nigetha hote kuruta wira wega zaidi besha cia kushia kuhotherwo ni ya Kenya theo teithike
ni shure da umu umu iguru na shio ido shia wira wake. Ni na negi moto mera tiate tiato mire ni tiato mire. Na wewe rato ma besho uniki. Juu guga tia ni ne doni deni ma kinya na kwa jawabu ya rajira account eho na e na besa. So ma kwa ni besa wina shio niki. Kora giri si sigisti ni watu ma drone atahariyo. Tai shio atio na atahariyo. Tano ukuta ide kapata kuto tayari. Yes. Duki moto mera giri sigisti agora microphone ya wira wake. Yeah. Haya. Mweli 20 mweli wa gata ocio wa gata mweli wa gata to ni a no amutumita ronekana no thimu yaku ni atumire shiringi ngiri 13 na 800 mai 95 gwe shiria ni pesa shiria ado ajetirie wananire hanini he tuona nio TV ni hede ya mwisho that day 19th March hede ya ushuhuda wabu ini ajetirie on Monday tutu da ajetirie Sunday luni hede ya ushuhuda leo ni after ushuhuda Sunday. Boma boma kuria. Boma Sunday ushuhuda. Ithe matiaruka shiria marutiresha Saturday otu. No shekirio kwihira. Na ni oma de haukani de ine ta haria gari shia paka. Ale shoka re on Monday. Wa bunya je dire no wa pesa shiria ke dire Sunday. Of which was the last Sunday mat wa nani ye chi ne. Ko wa ne aje ake joria shigiri de pesa sigana. Imura shiria shigiri de akiri akiri no ma yishwe bado ni ne kwa gero ko domira aga giri 15. Na nege modi ya tele wambo hii hau hau higira only 19,000 zimeingia. Jana ni zimeingia 21 and I gave 17, I remained with nothing. Dha ishi shigira giri 15. Zimeingia 21,000 ukapatia na 17,000. Yes. Nishu ishi diroda ya, ya hena 17,200. Ya shi haha. Yes. Ya udona 17,200. Ehe. Haya. Hena shio. Arafu unuona mande. Akejira jagiru wako mutumira shi 15. Gimurari utra utumira 15 na ira harai giri re 19 wabu hii. Na ira kanita dira kuhiyo kutire kinya na hizi mwe. Gwetigara na akejeke shokini ya shiana. Akejira na wame nyungu wanigo sijui nini nini. Gimurari sawa wabu hii nira utumira shi 13. Nira utumira shi 15. Migu at least digare so, na hii kazi, hii likuwa kazi. Yes. Sasa mimi ni wewe ndio watu magiro besha shikire. Leo ni dahia na kata secretary. Wao kidage zuboro na thimu ko receive ko receive. Besa sigira nigetha ndo ma confirm mone ni shiro yes ni mere. Afu besa sikigira. Na hey, ndo ha wahi kwa vile tu ro shiriki giri fetu. Giri fetu isi yo. Darutire mugenya wa pe. Mugenya ma dugo dakiro thimu. Ehe kugurira thimu. O mugenya ya kugurira thimu sorry. Eh dagurira thimu gitwaro supermarket tukigura irio. O tukima supermarket murago ino wa supermarket ni go deliver. Hira mnera fatara giri fetu. Damuria ni siake. Akiuga todo no mwaka kwena percentage moyaga kana meri haga nayo ni ndo awiro cio mararuta fegi me nayo na bia cio cia fegi ni mara control na ni cio besha ile nyingi andu ngi mato mato ma andu ngi mitwitika cia fegi bia cia kere besha ile ngi mpesa ile no mararia no ura matumira cio the no acoka wetio cili ngi 50 cia cia percentage ile ati mariaga the first besha cia bere ile Saturday Sunday ni ho marutire around 50,000 na bado wabu ya kihu hake jetia na gimuhe gimuera rute giridhano siyake ugo shio umire around 55,000 that Sunday mwere duwa kwa uni wira wadhe wala bisho siya tumikida ugeda wira o wadhe vinyo wama ratadhi maya no gutu mbile na no nyede onawe uthie through wira olere ngeko kiria ekidwa na jira yati ni yeguta ije leo nitoke kanitha ine yes ni wathie kanitha ehe ni twa hede ushuhuda kana ni no wauta ushuhuda ni ushoka kwereke ni twaruta ushuhuda kidu kya wauta ushuhuda ri wauta ushuhuda tataithikite yes besa ciothe ni moete yes kana bado mare ni marutete ciathi muciothe ciathi more din maragwetia ori uraingeria ju dona besa cia muisho haha ugikira ri ugikituma besa cia muisho watumira giri 15 ri watigirona ciri gigire mana magana nga maigana thimu ine yes Nikgo. Yeah. Nicho atigirwo nacio. Ni moya besha cio the. Ushuhuda we ndu uguteithika aria. Riu ni ni ndathie ushuhuda. No riu Pastor Ben ni akiaria mbere yakwa. Ni uga ni tumateithite ni twikite everything. Kindu gitigarite ni visa. Ko wo ni nani no ko shukuru wa Kenya dama nili have kushukuru wa Kenya. Jusinge ongea mimi nilikuwa najua plan yangu. Atakuwa ameongea hivyo. Nego make sure nituonana nake. No that day dia hotire konana na bazu todo hira mna wa boy make re juu chini dikonane na mudoshi mudio nani na okay dia nani rena Pastor Ben tutiaranirio hau bere ya ushuda hau before o hau bere peke yake na riu ri maundu maya
ni urona ta bazu agikorwo urothe kurathi ni no gitechirie yes digiuga da doe todo what may me ne da ire jukumu ya guthie nginya kanitha kau rigi yes okay todo ru ne donaga ithithi hari kanitha kare ne ndirathire ndamateithia nginya kuika ushuda mahingure kanitha riu ngieterera dona bado ndirateithio andu andirametha ndirateithika na mwana ne athumburite ni arwarite maita mere mwana uyu wokite ciana icio cia no tucione akujeni come daddy. Hey, mambo. Mimi unaiguaga kidogo? Yeah, nimeiguaga. Oh, diko ishi na sikia Kiswahili. Oh, unaitwa nani? Prince. Unaitwa Prince, na jina lingine? Lingine ngumu. Prince nani? Prince who? Prince Wanjiro. Good. Okay. Sasa Fini Wanjiro. Fini Wanjiro. Oh, sasa Wanjiro is mom. Oh, ni mom. Yes. Oh. Mm-hmm. Ah, sawa, asanteni. Oh, niwe hari murwaru? Oh, niwe hari murwaru. Na siate hari murwaru. Todo bado dari ona dagitare. Binyo mothi yoyo? Na dari wega bado. Ona duza peche jishio the weather, uti hado mwana teithika? Gotiri hado tuteithikete, na bado mwana niara katarafu ona dagitare. Ginyaskane yo, ya, eta yo, dari. Dari yako? Tuteweka, ya, tutitweka. Yeah. Okay. Mm. Eneni mkai pale tusiwa sumbwe sana, sidiyo? We. Okay. No wathie kanitha muthenya rita ria kere ndiga muthenya wa ushuhuda muthenya ungi ya ndiga muthenya u nigetha thie ni undu ni donire mwana ni nyiteka uringe na tuikara only 1 week kana gakinyiteka ru serious nyiteka serious na githe ni kagwetha andu aya thimu ni muno muno de thibitari yes yari ta owo matire maji kana giria na de thibitari uthiko na ciana ndirametha madeithie lakini bado dio nagote yo othe riu ri we thibitari ri uramahura thimu matiroya matiroya na ne mena we wina behido ni makunegerete besa kana daisho diari na we gerete urira uma na ni dama tumire video ya mwana thibitari ena nigetha magetikie nigetha metikie ngimatumira ginya invoice todo ona diari hete no damerire majikire githafukia treatment ya mwana wako ngikiria ndo ya invoice mone the serious bona thibitari na dari wega no bado gutire gutu wetikire no rere da tumire bazu voice note. Okay, nuku ai kinyara ku tumira bazu voice note. Okay. WhatsApp ine au ni hodonire bila mahurira thimu immediately. Yes. Amenya atia no katiba no no aria bazu ye de shirie to koro me oromwe. Okay. Kana kwe no ria ye ni ena thimu no ni wana tado ni dona ni gwethete ni dimwethire ni dimwethire mutiroya mutira ona mona message quiet mutiro ya thimu no the shine de kia voice note kwe bazu riu ni dahurirwo ni ngira. Okay. Akeje ro horo wa rucio mutukono horo wa rucio no ni dafataraga utugio the isio twari thibitari ni getha kana gakoga kari hitwo tumwe mwana esawa message ile watumira bazure yauga katia damwire ni damwirete horo wa guko wewe baba aya ameshokere urorete ka mbere no ru utuweru ni kumirora mbere ne kwena uri damwirire de thibitari da ishi ngimwira hello damwirire hello Pastor Ben da ishi de thibitari no dia mwiji hari adare ngimwira thina wakwa ni mwana ni no how video ni dabete gatuma bisha ya mwana na gatuma invoice ya thibitari ngamwira ni gerete gwetha wa buina hira mna diramanyita tutirona na thina wakwa mwana ndaraigua wega ni ndirenda arigitwo na tuna mbeca ici twagirwo kuriha ni getha karigitwo na ge serious na tondu ni ndirathinika muno kumwetha mwana wakwa kindu kingimuhanikira kana age kurigitwo ngimenyaga mwina uteithio wake mutigo kemera kiria ngwika tondu mugutuma jike step iretagiriire tokoro ndui niki kirathi na mbere riu nie ndamwaragiria tondu ndamwiraga okoro ndui kiria kirathi na mbere amenye nie ndiretha uteithio na ndiro na ndirona koguo ndamwirite maga kundeithia kana kunjigua ni ngu take another different step hau niho riu ndonire ndahurirwo thimu ni Hiram egukurate Hiram hida mahurira akijira titi uteithio maraga kundeithia no rucio ni maga shughuli riu ni gwandamuragia rucio mura shughuli kana thaici ndio twaria kwire kwari saturday it was on a saturday night kwari saturday night
Rio majira rocio rio ndokire kumenya tuge majiraga rocio tondu ni marenda mathie kanitha mabe magena committee machemanie mamenye ugo magwika na gwathire ugo tondu ndia tumeirwo mbeca niyo uteithio ndonire kuma handu hangi niwo mwana akirigitwo that Saturday night okay arafu keshoka Sunday niwo majitaga kindu thaitano yani mbeca ici a Kenya marutire na ngoro njega uhoro cio maonete nginya TV ni yes urashoka ru nikuhoya urahoya mbeca ija urabeg nginya gothaitha mwana thondeko yes yes na mbeca citigutu muona utukucio nginya cia irio yahianaga tari gothaitha andu ndirathaitha andu nginya cia irio eh wabuya kanyandikira message akanjira thaici matingendeithia no mwakanjeterere nginya Monday tondu ni magirwo ndiwe gwika atia riu niguo ndamuragia nginya ni mwagirwo gukorwo na meeting ya kundumira mbeca cia icio ngikwiraga ciana ni cira ni hutu kogwo no na nginya ni ndimethete ni undu wa irio ti ati ndimethete ni undu wa irio ni ndimwethete nginya ni undu wa irio ngamwira tutire na irio ni ciathirire na ngamwira mwana ni arenda kurigitwo na nona riu nginya Sunday riu Sunday niguo riu majithire na majithire around 11 ndiwe kwati thatiga noguo makindumira mbeca cia mandumire approximation ya mbia iria cingirite akaunti-ini yaku ya Mpesa. Zikwari horo wa fegi, tatu fegi, duke na access yayo. Yes. Deitona lore atumili kiri ya ku? Yeah. Lwe hati uduge yao tile. Joe, ya. Ni abie shiga na weo ogeshi, ya kana okeeri yuka madhafu maya mwode. Che giri ya account ini yaku? Chi account ya Mpesa. Ya Mpesa, ya. Ya Mpesa. Mpesa only. Account ya Mpesa. With my stress, ni dia hoti ya ginya wufu watiri na maudu maya. Okay. No, todoka hidaka mwana alimuru wadu. No, korea da ikaranga nyitire iruo. Ni mari araka nyudu ohorosho. Kogo yeah. Ona niyo ma heire advise ya kurutithia bank statement ya Mpesa. Na mage calculates. Mari oo, ona diari ho. Hau niho mama kagama kajira. Shiru ide titikuwe rile adwaya ni mbesa siya kumara anaga. No, nyudu wa message ya igirete. Ya, yeah, he message ya igirete. Eo, ya pin research. Na ya tomiro, ya tomiro ni... Wabui. Ni wabui, isho wu. Oyo. Na ya kiu, ya uwega pin ni wa, ya Mpesa ni arisetuo. Successfully. Na niye kutire kedu dete utie, kutire kedu dole itie. Na we utie figi pini washa jagi ona mbe. Hapana, ona gweshiri ya message yo deage lido kuhu ngini na no gaito koro wa igire ire. Wabu ya kehutia na baya kwa bahati baya ni message yo gweshiri ah, tumagira o Hiram kana modo ge. Tini ya tumagira no ikigira dimonye ya kwa. Pastor Ben, guiteta hede yo. No koro duwa kiwe, uri ya kurazi na bere. Nuokire na ugicangithia na wacangithagia nigetha mutumia uyu na ciana ciake mateithike hindi ndo mwitaga mutumia hindi wa mwitaga my sister ni wega na mbeca ni mwethire riria ringi ni tuonaga ni urumagirira kana ni uthia ni urumagirira uria mundu mbeca mwahotha mwahotherwo uria guthiaga kiuria giakwa ni nikii giatumire ndukarumirire maundu mamutumio niki warihagia na ndu atwirite ni urarihia tukimenye bi ira turakiruta tukakiongerera iria wakirihagia Miriam no wa mutumaga Hiram besha iria tagia etagia ciaki Hiram okagira ku mucangoini wa mutumio uyu twacangaga besha nigetha ciana citoro thibitari nigetha mutumio uyu na ciana ciake maikere maisha megega ni mari mathie bururi wa nanja kuria arutagira wira wake indo ciake citanora niki giathire na mbere no nginya tukeranaga ma we twiraga ni wega kwihokeka haha hena wihokeku hari we na gikundi giaku hari we na andu aria mutindanagia nao tuthi na mbere na kuthikiriria rwana loro ni rugano rwake ha na maithori ndiwe nguga atia no niwete irio ni ciaga mwana ni arwara na ndithaithike uguo kwagirire na gukinya handu rurirutiretie kanitha kugithira ki na wathie ni ndirenda gukorana na Pastor Ben nigetha amenye kai kurathi atia tondu hindi ya ushuhuda ni mekire juchi ni ndigacemanie nake ni wacoka rita ria keri ni ndathie rita ria keri anga kwari April na hindi ndo mwana ekurwarite ni ndu mwana ni ari murwaru na karara ya keri riu serious na wamwa no nginya uthire
JCM. Todo dina scan jete tio na scan hiyo ninyo nete mudu araje kile yale 15,000 scan ama 12,000. Na hiyo tuhothete mamilion. Na onare ugodho kia munoi nedethete divitare eko teidhiria mwana na 5,000 only weka scan. That is current hospital. Kogo asho metagia only 5,000 mwana wako weke no scan, yes. Kogo nona kinya beyi ya vietethe. Nidhi. Na kahidaka ubado kinya wabu inia jena katiriwe shiro endu fungue NHIF. Rutete besa na wewe higura NHIF. Kinya jiraga dio me higure na wa higura o je o horire go fix kwe modo ago go shugire kire kora ati. Thutha. Yes. Nigetha mwana athondekwo. Yes. Makuneke ati mwana ne athondekirwo na besa iria twarutire. Yes, I think that's what they wanted to do. Kwa ugo nani dia hotire ngu koro nginya na kanyaga gwe kama undu mau tondu bado diari wega ni dati ngu atiriri nike ningi urajira kora wa NHIF. Na oh mwana ni 5,000 mara ya shia thibitari na to corona besha shiria shiru teto nini geto tiko hodera anything to help this kid no na kwa hivyo ni dia kiri ngini uhoro wa hili ni shia that time no ni de nido ireka kiri ya ujukumu ya kuga kanithaka unego di todo nejo ihani akare dreda kuona mudo yu na agithi kanitha ine na agigeri ya juchi ninyona nena mudo no ni doni remati reda tona nena Pastor Ben na aginyani deri ruo woko ni idwe toko kuira no wagiriwo kwanya na Pastor Ben no jura limerio ne dongo mudo wetaga dongo ari mwena wa shooting ya Kiegei live kogo ni deri to jari na kenige za menye kana Pastor Ben that day ni agoka no yede daga kujira edaga kumenya niki kireda jede Pastor Ben na gihigoka geshiria no mudo mwega na gimwera kire kia tumaga jede Pastor Ben no ni anyuniri ni instead of ajire yes ni oire thimu na githi muduga gati akando thimo ahuriro thimo rika no niwe wathi kuhura thimo ciri arahuriro aroira haura inine okay no ni akura ni we ni athi na athi ha okay after athikiriria muno ni atoti ni athiga haujikarite na githi kando kuhura thimo na ngi notice ni araria uria arenda dikone kanwa gake kana jigwe miario araria nao no ni daiwire ngoro ine thikira ahurira tondu acho kagete yes tondu acho kagete ine kinu ajerire thi hari akando Hira mauga ugwetere ni aguka. Oh Hira mu auga. So ni Hira mu ahoreire. Runo na nie gikonnecto no koro dana njira akwaragia na Hira. Nie gimenya uyu ni Hira makwaragia. Na Hira mu uyu ri, itukoragwo wi dereva? Yes. Nokoragwo are shooting. Okay. Aga dongo ni we dereva ri. Eh o muiro, dongo ni we muiro ko wi dereva wake. Yes. Na that day Hira ni we wagirirwo guka, no gi notice dokire. Okay. Dongo ni we woki? Okay. Dongo ni we woki. Na dongo ake tuma menye Hira no danyonirie ni maje na Hira. Badaya agithikiriria ni huanjirire atiriri. Hira auga ni aroko mwitiriri. Na ni gi mura direta Hira ni ke ni dakwira dinoka ha ni dwa Hira ndoka ha ni dwa Pastor Ben. Direta kona na Pastor Ben. Hau ne ho ajirire atiriri. Ni wora atwira ugwo tukuruta wira guku. Ugwo ni gwanjirire kana ni direta kumirugo makuruta wira guku. Jikare hau kando koro ni direta guteithio jeterere Hira moke. Yani aba uko guthukira. Ona tiba ugwo damuria ndiramwetera nginya thaa cigana tondu njokire guku tene. Na ndigite ciana akinjira iyo si shida yangu. Ndiyo. Eh, damaria nimeacha watoto nyumbani na nimekwambia mtoto wangu mmoja asikii kwa. Akijirosha tige na wako, hiyo si shida yangu. Kweli wewe ndio utatuambia vile tunafanya kazi hapa? Huyu akija kuaria uruge mori aterere bro. Mbona unaongea hivyo? Shida iko wapi? Mbona unaongea hivyo? Mimi nakushuhudia nimeacha watu ndani ya keja na wako peke yao. Kwa hivyo ni gwenda kumenya ago kata za sika na hivyo nige dhamenye kana nego materera e kana nego tigutia. Aya akijira jeterere bahati ya Mungu. Oh ogo ara njaririo guo ngiona Pastor Ben akigira gate ni and that time is 5 na dokete ku them ni shia rushini na ni 5 ngiona Pastor Ben yuga ona ore Pastor Ben genda gukira guthie akinjera jikarethe riu ngirigo ya ranjaririo ta mwana na donaga nginya hiana ta emuni ni kugira na miaka okoroti ugo ni age mate yakwa ngimurora ona ndiro damu ikirie ngika na ngiukira tondu ndiramenya mwana wakwa ti mwega na nijuikire kindehete haha na nijui akenya ni mandeithitie koguo ngimutiga ngithie towards Pastor Ben mudu ni afuatire okay no before afuate ajitire anirire we rudi hapa tondu ajirire ndakwira atia nimekwambia aji mudu uria agirirwo kwaria na Pastor Ben ni ithu tugaga no akwaria nake kana no atakwaria nake nie ngimutiganie na ngithie na ni donire kanyaga kwaria na Pastor Ben ono koro donire tara jo araje urira mtu semaji ara yani ara ko ari na weta ri tena ihenya data attention ni ah yani reta o ya thimu ahutia thimu ta mudu angikorwo adikirwo kindu message kogo ni oire thimu na ngiona arura thutha ekireo
kogo ni anyona na shoki akiongo narua na aje agutembea aje agutembea ni are maguru ri methe ni riu methe ni theini theini JCM ni umire e maguru mokete na dare wika are na partner mukurino mari nake makigira kogo dekiri atia naibu kogo dekiri atia ge insist gufuata u Pastor Ben nginya giuga excuse me oyo geniwe wagarukire niwe ari na matuma kuigua ibu niwe niwe ari na matuma kuigua baba daji mukuri ni wake na back around yesi atagara muraihu akigaruruka ni wake jira muraihu timofuku he mare almost the same size na Pastor Ben kana ni buka ni nene no agane mdark mrefu lakini si ati wajachana na Pastor Ben sana okay. Hapo ule mfupi kwa hivyo unaona gekatia agaruruka akijira are dreda wote hiyo atia gemera asha ni dreda kwa atia na baba natakongea na baba in fact I think that they said baba oh amwita baba aga ni go reu ni reu reu mire nigetha uyu akihuthe ngoro ukiari na na gemera dreda kwa atia na baba hau niho baba riu agarurukire no akigaruruka ta mudo wa actor cause mimi si mtoto naweza kusoma na bado riria agarurukire akidoro wakigaruru ni donire ni ni dato mire ashokie kiongo narua ta mudu werwo umenye kwina mudu thutha kwina kaundu fulani kana shiroe thutha waku koko ekire ona akianja guthie riu agarurukire angeithetie hey hi uhiana atia na smiley face very happy ginya ni akta riu niambiriria kwati riu yes hau niho riu ndonire pana akigithia uhiana atia ngimwira hatuko kwa akejo riu ngiona ni a block ndamwira hatuko kwa koko ni ngiflo ngimwira hatuko kwa ni ndi haha tondu mwana wakwa ndari wega na eno neska ngiruta marua mau bahasha githie kumurutira kijira shasha kikarute gimera mani marua maria nyandikirwo 2 days back mwana wako ndari wega na ndirafatara scan urgently dagitari ni maria scan urgently na bado ndinafata wa visa todo ile to ticket everything ndina passport igire na passport isho igire ona toma ndithie azio du mari kwa no ni dafa itire ndishigie no na kwa gimera riu ni kindu ndirafatara ni mwana athie abe athie thibitari na shughulikire visa corona mode ije kogo ni ti haha ni ndo ho hau hau ni gwajirire uyu ti wira ti ni ngiguteithie horo wi wagirwo kwaria na Hiram na hau hau ni ndamuinirie kiongo ngimwira no ni ndiraria na Hiram acio ndoire ndimethaga matio yaga thimu ciakwa tiga please text me na mugurira ngona they should text me na da text ndimo de kuoyo na da ko reply kogo ndetha Miriam maranjikia wabo ida mwetha kanjikia kwa Hiram makanjikia kogo ngimwira nie ndirenda gwikanirio ta mufira na mwana ni mirwaru nie ndirenda we ndo wa mwana ona tiwe we ni we wokire mucie ndirenda we ujigwe nigetha shughulikire mwana hau ni kwajirire twikie u tondu ha jetereire bishop kwina bishop mutumia jetereire agirwo gukai ni ndirenda kuingira ofisi na githa giki ni gukokete kogo nie ha akijira ni uko ni excuse diga ona dadho ni daro ri maru ma dadinda ni no rireka we busy akijira ni ane dadi mo excuse no corona hote ngimorie ugwate ugwa kijira o corona hote ndi ugoka rucio mimi kashindo mtu namwambia mtoto wangu ni mgonjwa hasiki po kaja kujira thi uke rucio na ndi wa makiwa niguo kwa gwatha ni compassion yes ndio niguo ngimuria njuke rucio akijira I ngimuria njuke ha kanitha ini akijira acha odiko riu diogoka kengei live diogoka oni ndu aka drama ha kanitha ini hatiage na ka drama maybe ama baby ndo wae no gushira metigo mana kuria kungi turari acha ni ndigwire tari undu mwega watumaga njuke the following day tondu ndigwire ngoro ikirega tondu ni njui ni kumarajira njuke kuma farafara ni theini muno ni miteini ni kundu anything can happen to me kogo okoro besa ni jingi goro yako ikijira okoro besa icio ni nyingi na ni urona matirenda arakwira uke rucio gwika atia mundu mwega agirwo gukwira ciruthi ni ukuhurirwo thimu ni ukuhurira thimu ni ukufuatirira no ajira ga njuke rucio na nginya akijira ndugoke rucio nginya akihe time ukata nyanya dai nyanya ajirie thie na uke ki dai nyanya ni goro yako ikire na ndio kire kogo ndunateithika hinda riu rio asa ona doka yana yana ihinda riri we nduri wateithika no sha ndiri ndateithika riu ri ndenda urore kamera ino waririe wamutigire pastor hinda wari pastor yes athiite agatuika reverend kuthe ci ni mo bishop yes nona kamwaririe riu ja no coke waririe eroreri aria makuroririe hinda iyo na aria makurora thaa ici okay ja kwamba gukuithia Pastor Ben kana bishop tondu ni njui ni twikite bishop
na nijue niwe itaga guka wa Nairobi na agasiana siakwa bado ni tusu modo gaga ni tucucu kana ni tuguka tuguka ni tuguka we guka wa Nairobi gwiciria ginya ciana ciakwa ni ciringira kiwango kiu gya guka wa Nairobi na woka musii kindu kya mbere ndakuona ni ndaririre muno tondu ndamenyaga ukite na mawega na njira ciakwa ni cikuhinguka na noguo wanjirire ukindigarire wahaicire ngari-ini ni wanjirire within 1 week ni nguiira ginya ciana ici ni ndirenda moke gwakwa maikare wiki ni ngamaiira niĩ mwenyewe ndokire ginya kumaiira na niwe wamapromisire na twana no amenya tutiriganagirwo mwana aturagoragia anko athire ku anko wa ngari kuba alisema atakuja kunichukua hakurudi kwoguo kiu ni kindu kia mbere ndokire tondu ni waigite ni wendaga mathie ma have fun ta ciana ciri ingi hau ndokire na mbeca ni ciakihothirwo tondu ni ciakihothirwo no riu ni kindu ingienda kumenya tondu nginya ni ndagukinyiriire ni ndageririe kwaria nawe na mutiri mwanjitha kana kumenya gwathire atia kana ngora guku njikaraga ku nginya ciana citiri ciathie thibitari riu kiri ingienda kumenya kuma we mwokite mundeithie atia tondu ndiri ndona uteithio wowothe na thaa ici ingiteithika atia na Kenya ni warutire mbeca nigetha ukorwo ugiteithia areria mundu othe rakwirorera ni wakwiroreire hindi iyo nigetha ukimwira turi wateithika na ungikienda atia riu no nyende muno kwaria na Wakenya wenzangu tondu ni njue ni mwanjethire muno nginya kwina aria mahurire thimu nyingi muno nginya makirira na nyi thimu-ini ngai ni andeithirie ngikorwo na so many sisters so many mummies daddies ni ndahurirwo nginya ni aguka andu aingi muno ni ndateithikire na kindu kia mbere ni ndateithi ni ndonire ni kwari ni gwokire uteithio wanyu muno ngwamba kwenda kuga ni thengio muno ni kuigua kiriro giakwa no kiriro kiu no uteithio ucio ndwokire kuri nie kana kuri ciana ciakwa nie ndiri ndateithika mwana wakwa ndari athie thibitari tutire tuma Kenya ino turi o guku mathina-ini na andu acio tutiui kuria makoragwo tondu riu matiuraga thimu citu iyo ni oma na bishofu agitwiraga ni wega kwihokekaga njokere u ringi ruru ni rugano rwa mbere na tuguthii na mbere na kurumira rugano ruru nginya tutigirire kana ni eguteithika kana ndeguteithika thengio ginya hindi iyo ingi.